Bwana Speaker, mucemanio wa muthenya wa Jumaa kiumia kihituku gatagati ka Ngabana wa Meru Kawĩra Mwangaza na MCA kaunti ĩno ũgĩtongorio nĩ mũgayania wa mbeca cia thirikari Ndagĩtarĩ Margaret Nyakongo nĩguo ũhorohetie ndũgamano cia ũtongoria wa kaunti ya Meru. Gatũrũ ka ndũgamano ici karĩ ihoya rĩa MCA makĩenda kũgaĩrwo mbeca cia ũkũria wa wondi, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngabana Peter Munya ũrĩa waheaga o wondi ciringi mirioni 25 na ũgĩkindĩrwo nĩ Kĩraitũ Mũrũngi ũrĩa waheanaga ciringi mirioni 20, no Kawĩra Mwangaza araugĩte gũtigũkorwo na mũbango ta ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mũgayania wa mbeca cia thirikari agĩtara atongoria a Meru atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ na mũthingi wa watho. Ward fund is actually a misnomer. That is not what the MCAs are talking about. It has been explained in this meeting that what is required are ward community projects, not a ward development fund. And from today I'm so happy, and from now if it is ward development projects, we are very ready as county government of Meru to share with them what has been discussed, what has been anchored in CIDP. MCA rĩu maugĩte atĩ matigĩire Ngabana Kawĩra wĩra wa gũthiũrũrũka wondi-inĩ ciothe 45 cia kaunti ya Meru kũmenya mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrabatarĩkana, amu mekũhũndũkĩra wĩra ũrĩa mahetwo nĩ gatiba wa gũthondeka watho, kũrũgamĩrĩra mũingĩ na gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Kazi zote zile zitafanywa, zote zimebaki kwa mikono ya Ngabana, na ndio tunasema, tunaambia wananchi wetu, barabara ikiharibika wanaongea na Ngabana, kama kuna tai waki wanaongea na Ngabana. So from today, call the governor, call the sub-county administrator, call the ward administrator, and we MCAs we are very happy. Tumefurahia sana sababu lile jukumu tulikuwa nalo la kukuja kutetea watu wetu ndio wapate maendeleo. Sasa kutoka leo sisi hatuna hiyo nguvu. Tutafanya roles zetu 3 kama kawaida: representation, oversight na legislation. Ile maneno yote tuliwaambia tutawafanyia wakati tulikuwa tunaomba kura, kutoka saa hii iko katika mikono ya gavana wetu, kwa sababu gavana amesema yeye ndiye atafanya kazi zote zenye zinafaa kufanywa katika Meru County. Hatuwezi access pesa, hatuna pesa tena, pesa ni ya gavana peke yake. Amesema yeye ni loan ranger, anajua kufanya kazi, atafanya peke yake. Munini wa speaker bunge-inĩ ya Senate ũrĩa nowe senator wa Meru Kathuri Mũrũngi augĩte atĩ itua rĩa mũgayania wa mbeca cia thirikari rĩu rĩteithĩrĩirie kũhorohia ndũgamano na inegene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkiuma kaunti-inĩ ĩno, na mwĩhoko wake nĩ atĩ rĩu atongoria aya nĩ mekũrika wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa mathurĩirwo. Vizuri kwamba katiba ya Kenya imepea kila kiongozi nafasi yake na ile kazi anapaswa afanye. Na kwa hivyo nashukuru sababu hayo mapatano wamefanya na wakaelewanwa, itafungua mambo mengi hapa Meru ndio mwananchi aweze kuendelea kufanywa kazi. Kwa hivyo ile marumbano imekuwa nimeona sasa yameisha, na kila mtu sasa achukue kazi yake aiendeleze. Ona gũtuĩka ũyũ ta ũrĩtwo tũhotani wa raundi ya mbere wa Ngabana Kawĩra Mwangaza akĩng'ethanĩra na MCA ũrerĩkana waya kũhingũra rũgano rwerũ rwa ndũgamano ingĩ makĩria rĩrĩ MCA meĩtĩte kũhũthĩra mĩrũrũngano gũtemanagia mateta mao kũrĩ Ngabana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.